Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo, ũrĩa Ngai atũcokagĩrĩria tũhana ta ciana ciake. Ngai mũtũcokereria. Ngai atũcokagĩrĩria atĩa rĩrĩa tuora, rĩrĩa twagũa, rĩrĩa twakinya mũico witũ? How do we recover tũhana ta ciana cia Ngai? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora, na ndĩramenya nĩ tuonete maũndũ maingĩ ma ũrĩa Ngai atũcokagĩrĩria, ũrĩa Ngai atũteithagia tũkarũgama rĩngĩ ona twagwa. Ũguo tũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũ give up, tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũkinya mũico witũ, tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai ũcokagĩrĩria ciana ciake. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai atũcokagĩrĩria kinya rĩrĩa twaingĩra mehia-inĩ, rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ na tũkona ta Ngai atangĩenda ũhoro witũ. Reke ngwĩre, maita maingĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũhĩtũkagĩra maritũ, ngoro citũ igakua, tũgakinya mũico witũ nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ ithuĩ enyewe, nĩ ũndũ wa maũndũ twĩkĩte tũkaga gũtĩithia Ngai. Na no tũkinye hau tuone ta Ngai arĩkĩtie na ithuĩ na tuone ta Ngai atangĩtwoerera. No reke ngwĩre, Ngai nĩ atũcokagĩrĩria ona rĩrĩa tũgwĩte, ona rĩrĩa twĩ thĩ mũno tũkarigwo nĩ atĩa, tha cia Ngai no ĩtũkinyagĩra. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai angĩkũherithia ũrĩa aherithire ciana cia Isiraeli akĩmera nĩ ũndũ wa ũguo mwĩka, na inyuĩ mũgũkwĩra gũkũ werũ-inĩ, mũkũrũra gũkũ mĩaka 40 kinya inyuothe mũthire, ĩĩ nĩ ũndũ wa ũguo mweka. No reke ngwĩre, no tuone judgment, no twage kuona tha cia Ngai, tondũ ririkana ona rĩrĩa Ngai amwĩrire atĩ nĩ ngũmũherithia na njĩra ĩyo, mũgũkuĩra gũkũ werũ-inĩ, yarĩ responsibility ya Ngai mĩaka ĩyo 40 kũmenya marĩrĩaga kĩ, marĩnyuaga kĩ, na yarĩ responsibility ya Ngai kũmagitagĩra. Ũguo na thĩinĩ wa marakara ma Ngai, my brother na my sister, no tuone tha cia Ngai tũngĩmatha, na no tuone wega wake ũgĩkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngwĩciragia ũhoro wa mũthuri wetagwo Daudi. Daudi nĩ tũĩ mũno, a man after God's own heart, no nake nĩ akinyire handũ o ta ũrĩa tũrarorete rũgano rwa Samson, nake agĩkinya handũ akĩhĩngĩka. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ akĩoya mũtumia wene wetagwo Bathsheba, and as if that is not enough, agĩkinya handũ kinya hakũraga mũthuriwe. No reke ngwĩre, hau nĩ handũ eciragia judgment ya Ngai yamũkora ndakarikava. Na reke ngwĩre, Daudi nĩ akirire for actually almost a year atekwĩra mũndũ ũrĩa gwathire, atekwĩra mũndũ Bathsheba maũndũ make mathire atĩa, atekwĩra mũndũ ũhoro wake na kĩ na Uria oragirwo nĩ kĩ. No Ngai nĩ amenyaga, na nĩkĩo Ngai amũtũmĩire mũnabii wetagwo Nathani athiĩ amwĩre, "Daudi, ũreciria gũtirĩ mũndũ ũĩ? No reke ngwĩre, Ngai nĩ amenyire ũrĩa wekire, na nĩkĩo andũma kũrĩ we." Na thĩinĩ wa maũndũ macio me mothe no tuonaga tha cia Ngai. Nĩ tuonaga Daudi akĩrira na akĩhoya Ngai igũrũ rĩgiĩ kũmuohera nĩ ũndũ wa waganu ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 51. No reke ngwĩre, ona akĩhoyaga nĩ hakinyire handũ na akĩ go through judgment, no na tha cia Ngai no cioĩkaine. Ĩ nĩ ũĩ tiga Bathsheba, Daudi nĩ arĩ na atumia angĩ ana? Ĩ nĩguo maandĩko ma Ngai matwĩraga. No reke ngwĩre, kũrĩ arĩa athurire nĩgetha Ngai atuĩke wa kũrathima na nĩgetha atuĩke nĩwe ũgũthiĩ na mbere gũkua mbeũ ya kĩrathimo, ĩ ũrĩa warĩ nyina wa Solomoni arĩ Bathsheba. Ndũngĩ expectire Bathsheba akorwo e ũmwe wao. Reke ngwĩre, Ngai nĩ angĩahũthĩrire Abigail. Na waririkana Abigail ũrĩa warĩ wa Nabal, ĩ o nĩ atuĩkĩte mũtumia wa Daudi. Nĩ angĩahũthĩrire mũndũ ũngĩ, nĩ angĩahũthĩrire Mika ũrĩa warĩ wa Saulu, nĩ angĩahũthĩrire andũ ngũrani, no Ngai athurire Bathsheba, o ũyũ mehirie nake, o ũyũ Daudi watũmire Daudi agwe magerio-inĩ, nowe Ngai ahũthĩrire. Nĩ tondũ wa kĩ? Tha cia Ngai nĩ cionekanaga kinya thĩinĩ wa mahĩtia maitũ. Ngai nĩ atũmaga tũrikave. Na ndĩrenda gũkwarĩria we wekire kĩũndũ na nĩ ũrarigwo kana Ngai no akuohere, nĩ ũrarigwo kana Ngai no akũririkane. We wekire ũndũ wĩciragia nĩ warakaririe Ngai mũno na nĩ ũrigagwo kana Ngai no akũrore na tha. Tha cia Ngai no iragũteng'eria, na tha cia Ngai no igũkinyĩre. Ngai nĩ eharĩirie gũgũcokereria korwo tu wakinya handũ ta harĩa Daudi akinyire akĩra Mwathani, "Niĩ ndekire waganu ũcio, njohera na ũnjokererie." Na reke ngwĩre, tha cia Ngai nĩ itũkinyagĩra kinya rĩrĩa twĩ mahĩtia-inĩ, kinya rĩrĩa twĩkĩte maũndũ ma kwaga gũtĩithia Ngai. Maandĩko matwĩraga atĩ ibuku rĩa Thaburi 103 mũraini wa 10, "Ndatũherithagia ta ũrĩa mehia maitũ magĩrĩirwo, ona kana agatũrĩhia Kũringana na waganu witũ ũrĩa ũigana. Ngai ndatũrĩhaga, ndatũrĩhagia kũringana na mahĩtia marĩa twĩkĩte. Nĩ atuonagia tha kinya thĩinĩ wa judgment yake, nĩ atuonagia tha kinya thĩinĩ wa matuĩro make ma cira. Ndũke write off angĩkorwo Ngai ndakũraitĩte off. Reke ngwĩre, kinya thĩinĩ wa mathĩna maku no wone wega wa Ngai, no wone tha ciake na ũtugi wake ũgĩgũkinyĩra. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ tha ciaku no itũkinyagĩra ona rĩrĩa tũhĩtĩtie, ona rĩrĩa twĩkĩte maũndũ tũkaga gũgũtĩithia na tũkaga gũkũgocithia. Mwathani, tha ciaku no itũkinyagĩra. Tha ciaku nĩ ciakinyĩire Daudi ona ehĩtie na Bathisheba, ona akoraga mũthuri wa Bathisheba wetagwo Uria. Mwathani, tha ciaku no ciamũkinyĩire, tondũ Bathisheba nĩwe wahũthĩrire nĩgetha atuĩke nyina wa Solomoni, ona nĩgetha aingĩre thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ndĩrahoera my brother na my sister arĩa marahĩtũkĩra iherithia kana handũ haritũ nĩ ũndũ wa ũndũ mekire. Mwathani, reke mamenye mũthenya wa ũmũthĩ no ũmacokererie, tha ciaku no imakinyĩre na no ũmahe mwĩhoko ona rĩrĩa matarona ta gũtarĩ mwĩhoko. Kĩmeke wega no matuge macokererie. Mwathani, reke marũgame rĩngĩ, reke magĩe na ũira atĩ ndarĩ thĩ no nĩ kũrĩ Ngai wanjoereire. Mwathani, meke wega no matuge. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, ũtũrĩithie no twĩke wega. Tha ciaku no ũtugi waku ituonekanĩre, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. I don't take it for granted. Samian Lugai, Ngai akũrathime. Karathi Halon, my brother, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Gathairo Regina, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ngai akũrathime. Gladys, Gladys, wĩ mũrathime, my sister. Ngai athiĩ na mbere gũkwambararia, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Ririkana, tha cia Ngai no itũkinyĩre kinya rĩrĩa twĩhĩtie. Ona angĩkorwo nĩ kwĩhia wehirie, don't write yourself off. Ngai no agũcokererie. Agĩcokereirie Daudi na agĩcokereria andũ aingĩ arĩa mehĩtie, na tha cia Ngai ikĩmakinyĩra. Ngai amũrathime na mũkega, mũtindie thayũ. Nĩ ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo na asanteni sana. Ngai amũtuge na amũrathime. Thengiũ mũno.